wa Kameme TV ire kwihanda thaa 3 na nimo mathaa maya ni maria tujihagia hwai hamwe nawe mwiroreri na twakena muno ni tondu wawe gucagura session ino na nigetha tukorwo tugigutungatira na tabarira citu njega na ino ni ya kwibanga na tukorwo tukiaria maundu maitu yani maundu ma kimucii nigetha twathondeka micii maundu maitu makorwo makiri mega na magikorwo mathiete wega nie njitagwo muthoni wa Gacuri na ni ukiri tukorwo na atarani thiini wa studio na ni marikitie gukinya na ni wega ndigikumenyithanie nao nigetha tukorwo tugigithiririka wega na ni njui ona muthenya umuthi ni ukenera tabarira eno na ndina Bishop Harrison Ng'ang'a wa kuria kanitha wa CFF na ndina Monica Munga. Karibuni sana. Asante. Kimya kianyu gikoretwo kihana atia? Kiega muno kimya gitu na turakenera Ngai uria athiite na mbere na kwe bururi uyu thayo. Yes. Na ona ninge kuhoreria micii. Turakena muno ria turaigwa micii. Hari muthuri uranjire ni aratigaga mutumia. Na ni aratuire itua ria kumucokerera ambe erute toria twaugire niguo na ni wega muno niguo wa Munga uhoro waku ni ndi mwega muno nani niguo na no ngikeneire Ngai muno makiria ni undu wa mawiko make ria gitengera no turakihunjia niguo na no tukionete uria Ngai angika niguo ni akoretwo agitwariria ati mibango itu tio yake niyo ithe twagirwo ni gutwarana na yake to niyo mega niguo Ngai ni mwega ni njui ni ukeithia mwiroreri nigetha tukinyite thinga wega niguo ndakugeithia muno mwiroreri wa Kameme TV wa ino umuthi na ni gikeno giakwa ni tondu uria we mundu wa bata thiini wa tabarira-ini ino na ngaithie na mbere gukunyita ugeni ati ni tuoka riu ningi nigetha twaranirie tondu kiugo kia Ngai kiroigo kaitu cire tuoka gucira tumenye uria miturire itu na ureri witu na ciana citu na ithu enyewe tuguikara thiini wa muturire uyu koguo karibu muno na marakara mauma na mwambe utigane namo mwambe ikare thi urikirie mundu urenda gutarwo ndarakara uguo we urarakara uguo horeria ngoro na coke ikare thi riu nigetha tugithie na mbere. Karibu sana wa Munga na ni ngatho cia mwanya. Bishop kanitha to mwega kuria CFF na kimya yaku ni njui ni giako gikiega. Kanitha ni mwega na twahunjia muno muthi niguo na ona itukenie muno ni kuona andu ni mokite ni macokete othe niguo kiumia kingi matiacokete othe ni kwari na kaguoya riu andu ni macokete othe na ni gikeno gitu kumera meyumiririe na Ngai ni endete bururi uyu niguo riu mwiroreri nake ni twari kunyita ugeni wega na nwakigwa maundu uria makihana na kiumia githiru twaroraga uhoro wa ureri na uciari na tukirwo undu wa mwanya muno na wa goro muno ati mutumia arutaga mwana kirira na muthuri nake arutaga mwana watho na kuguo tugikinyukithio wega tukiona o mundu itemi riake ria muthuri na ria mutumia na muthenya wa tukirikiria Bishop na wa Munga twatigiriire matena ma ureri tukiona kana uria gatungirwo nda ya mamu wao na nigatuika nigaciarwo tukiwa muthuri uria guo ni kunyitira mutumia wake tukiuga uria mutumia nake aguo ni guikara na muthuri na riu muthenya wa muthi tukuona riu ureri na makinya maguo na tukiamba kurora ikinya ria mbere ria kuma mwaka umwe nginya miaka 5 Bishop na hau niho tukuoerera turia atiriri ikinya riri ni tutiahotire guthie na mbere muno ni undu wa mahinda na injo muthi tukina ihinda riega muno nigetha muciari wi kuria muci amenye atiriri kurera guku kwa mwaka umwe na miaka 10 reke tugutua mwaka umwe na miaka 10 mwana ri agerirwo ni gukorwo agiikara atia no wega ndirikania mwiroreri ati ni atemaga itemi nake tabarira-ini ino amu ni atwandikagira ndumbiri namba-ini ya 2112 na ninge itena ria keri ni ngoragwo ngiamukira na thimu yaku na namba citu cikoragwo icicio-ini giaku na ni tuguthie na mbere wega kuria guothe uri no rero ria session ino ya Kameme TV reke turike thiini wa kwibanga riu wa Munga ri ureri wa mwana wa mwaka umwe na wa miaka 10 kana aciari aya meguikara na njira riku tondu muthi guo tugukorwo tukirora ni thengio muno wa mbere toria twaragia hindi wengi ureri wa mwana uronga urakuruma no kana karathie na thari tiguo ureri wa mwana ucio ungi wi hau kabere na murerere wa mwana ucio kuringana uria urarera mwana waku uthiaga ukimwonagia kugimara muri inyueri mukamwonagia kugimara okorwo ni kana gakairitu gakonagio kugimara ni karagimara okorwo ni kamwana gakonagio ni karagimara uguo nhakinyaga handu ukambiriria gutigithukania oguo marakura ukambiriria kumatigithukania oguo mari gutigithukania ukamatigithukania riria uramariria heka age kairitu gakinyaga toguo riu uroiga eka age kau ka miaka 8
uguo gathiete uguo gakaigua ni karaimba na ciana riu ni iraguthuka tene na ni iraguthuka tene muno gakaigua ni karaimba gakaigua ni karagia na korugari na gakona tondu uria kararia irio cia kiriu turakura narua muno gathie kecicio ni gakona ni kanene riu ungiambiriria gukariria takana karia karakuruma takana ga standard kana thari ni mukwambiriria kuhingicana na ndukota kunyita ngoro yake wega uguo ukwambiriria kumuonia ogu areyonia no kwambiriria kumuonia ni arakigimara no ni kuri na maundu mari agirire ni gukorwo namo nigetha akinyanirio gima uria ogu atakahe ona kukahe ni kaiguaga ni karenda gwitoka mundu mekagima ona wata kurora karorete nyina uru muno gakirwo heri indo ici metha-ini karora nyina uru muno karona ni karagimara ni kararirio uru mbere ya ciana ici ingi nini riu kuri ko ciana ici ingi ni nini uguo ni karenda kuonia atiri gutamburwo riu kiu mambagiriria kwenda gutamburwo hau uguo miaka na miaka kenda kambagiriria kwamba gutamburwo gima wako riu kuguo no nginya nawe muciari umenye maundu mari ugukorwo namo na to uguo wiki inyuĩ mutugo wanyu hetwa na tutu ukorwo ukiaria ugima nigetha riria muri nyita kumukinyukithia ikinya riu ria kumuonia ni mugima akorwo ambite guthoma kindu na inyuĩ otherwise twina andu ogi muno twina ciana njugi muno muthenya wa umuthi na no nginyanagia tue makinya macio mogi mocio tondu ungienda gukinyira mundu muraihu gukira ukinyaga kindu nigetha ukamukinyira uguo nake mwana uyu nigetha mugucio murehe hari ori no nginya nawe riu ikaikuruke nigetha mutwarane na mwote guthie thengi muno wa munga mwana bishop wa mwaka umwe na ngucia no nginya no wega tukire mwiroreri mwaka uyu mwana wa mwaka umwe na miaka 5 ri aciari ni atia mabati gukorwo makimenya nigetha mwana wa kure na njira iria yagirire na nginyaniru riu otoguo twaugire hindi iria ingi ni ati mwana nigetha kure na balance ni endaga participation ya ithe na nyina muciari mundurume atige kurekereria mutumia muno ndakae kuhania twana twa tuhi tuhane tuiritu tondu twana twa tuhi tutiendaga kuhanio kairitu tondu rimwe no ugikore nduri na nguo cia gwikira kamwana ogekire gakuo ka kairitu muira ukihurite nguo kahe kangimenyera kuigua mugambo muhuthu wa mutumia na mathaithana ma atumia gatingithi wega no nginya ka balance ukemenyerie kuigua mugambo wa watho mugambo muritu nigetha kahote ku balance life tondu riria gakauma muciiri gagakora migambo yo na kuria gatigakora atumia theri riu koguo mwana ari munini kuma mwaka umwe nginya miaka 5 ri ithe wira wake ti munene muno tiga wa ku provide gukiheana indo iria ciendagwo ni mwana no riu mwana arikia gukinya miaka 5 ni arabatara ithe ehucice eingirie hari ureri wake muno makiria riu mwana wa kairitu kohota kuigua kumenya ati mwana uyu nigetha kahika ambagiririo hau tondu angioya mbica njuru ya ithe ni agakurira gwaku mucii ndakahika tondu muiritu uria uhikaga na agakena kinyia miaka ya kuhika ukona ni etikira kuhika na ihenya ri ni akoragwo akirora uria maikarire na ithe koguo riu muciari mundurume angiambiriria kuhura kairitu kau kare ka miaka 5 hatari gitumi gwita gukuonera angionera kairitu kau ri ni gagacererwo ni kuhika gatigetikira mundurume nako kamwana agikahura muno hatari gitumi akonere kiria geka ni ati ni gakoragwo na thina na arume gagatura kaugitanaga koguo kairitu no gakinya handu wone gatiwe kuririti na men korio ni mundurume gakainaina gagathithina gakagia wasi nginya gakarega no ni ithe wa gathukirie kare ka miaka kuma 5 guthi na mbere undu uria ungi wa keri hau ni ati o uria Ngai akurathimite na ciana nyingi niguo mundu akiendaga ugakimenya twana tutikomagio hamwe turi gukinya miaka 5 ri guthi na kumbere tondu ni turakirorera TV tukona ni kuramumunyano makona TV acio ni andu eri mathie meka tundu gitanda-ini riu bica icio ndugihitha ciana tondu riria wathie nduka-ini ri ona ciana imwe cicirehaga maundu macio muthenya maria mangi ni utuku ningi wakoma ndungigiria ciana ringi ciciniki cithie cihingurire TV cione ringi utuku maundu riu maundu macio no mathima practice ki
rumu yao koguo nĩ hendaga ciana gako Ngai nĩ agĩkũrathimĩte ũgĩhoya kũhe kamuciĩ kararie tũirĩtu tũkarara kũndũ twĩhingĩire na mwana cikaga kũrarania na tu no ciararania hau nĩho andũ mambagĩrĩria tũmĩtugo tũrĩa tũrehaga thĩna wa irumi thĩinĩ wa mũciĩ tondũ tene gũtiararagwo ũguo tene tũmwana tũtiararaga na airĩtu ona atĩa rĩu koguo kamwana karĩ gũkinya mĩaka 8 na 9 na kararana na tũirĩtu hau tũirĩtu tũraruta nguo hau nake araruta nguo twĩ hau interest nĩ ĩkiriĩtagwo nĩ nature ĩyo ũrĩa tũmbĩtwo mũndũ akenda kũhutia ũrĩa ũngĩ rĩu mambĩrĩria maũndũ hau megũtũra marĩa andũ ageke mũtũrĩre-inĩ wothe na nĩho tugaga atĩ mwana wa mũirĩtu na agana na mwana na mũrũ wa nyina ndahotaga kũiga mũciĩ nĩ akĩgaga hakiri nĩ ũndũ nĩ mutumia wa mũrũ wa nyina nake mwanake wanahutia mwarĩ wa nyina ndakĩrĩ mũthuri wa mwarĩ wa nyina nake ũroraga kũrĩ atumia mũno ndakoragwo na breki cia maũndũ maya maitanda na thũkire harĩa mĩaka-inĩ ĩyo ya mbere koguo nĩ ngwenda kũhimiza aciari arĩa mekũkaririkana twana twakuona wona tũrakũra na ritho very innocent nĩ ũndũ wĩho tũngĩehera ti innocent ũguo na maũndũ macio nĩ mega tũngĩthingata nĩguo Bishop na Wamũnga ngona atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ũreri wa mĩaka ĩrĩa ĩrarĩ na hau gabere ti ta ũreri wa rĩu nĩ tondũ rĩu kana karakoragwo na mamu wao hau no rĩu atumia nĩ mehang'ĩire na no wega kũruta wĩra ũgakora mwana ararerwo nĩ mũirĩtu wa wĩra ũngĩenda kwĩra atumia atĩa relationship ya mwana kana kũiguana kwa mwana na nyina rĩ hau naho atĩa tondũ kana koyo nĩ mũirĩtu wa wĩra karĩ o kana kanini nĩguo hau naho atĩa nĩ wega mũno kũruta wĩra mũciari no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe ingĩenda kuga nĩ wega kũrigĩrĩria mwana gũkũra na mĩtugo ya mĩindi na character ya kũrĩa mĩindi oimĩte na ti ũru tondũ nĩwe ũmwĩhokeire no nĩ wega kũrigĩrĩria na njĩra ya gũtua atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ off wĩna ciana icio akorwo nĩ weekend wĩna ciana icio tuĩka mũrata wa ciana ciaku tuĩka mũndũ ũngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ mwana waku kumia mandĩrĩ kinyanagia mũthenya ũrĩa wĩ nake rĩ nĩkĩ akoretwo akĩgerera nĩ ũritũ ũrĩkũ akoretwo naguo ũguo ona ũkĩrutaga wĩra ndũkae kũriganĩrwo nĩ responsibility yaku ya ciana ciaku tondũ irakũbatara gũkĩra mbere tondũ kĩrĩa ũrahanda thĩinĩ wa mwana ũcio nĩkĩo kagetha mũthenya wa rũciũ rũrũ tũroka ũngĩhanda character ĩtarĩ njega thĩinĩ wake ũmũrekererie tondũ ta rĩu ũguo wĩkoragĩrĩra atĩrĩ na nĩ ngoretwo ngiuga ũhoro ũcio mũno mwana cukuru wamũtigĩra mwarimũ weekend wamũtigĩra either kũrĩa athiaga kanitha wamũtigĩra mwarimũ wa Sunday school we woka thaa 8 ndũrĩ na time nake nĩ hĩndĩ ũraugũcania wardrobe yaku nĩ hĩndĩ ũrarora maũndũ mangĩ ũgĩthiaga ciama koguo mwana ndarĩ na handũ mwana hinga cukuru ndarĩ na nyina na ndarĩ na ithe agatwarwo gwa tatawe kana agatwarwo kwa mamawe kana gwa cũwe tondũ nĩ ta kuonania nĩ ta mũrigo na ndũrenda inegene ũrenda we kũruta wĩra mwana ũcio gũkũra na mĩtugo ya andũ matiganĩte mũno egũkũra na character ya mwarimũ akũra na character ya mũruti wa wĩra na mwarimũ wa Sunday school na ya gwa cũwe ũrĩgeragia kũmũria maũndũ mangĩ ndangĩhota gũkwĩra nĩ mwaraihanĩrĩirie ngoro yaku nake nĩ yaraihanĩrĩirie ngakiuga atĩrĩrĩ nĩ wega gũcaragia ihinda na mwana waku wa kahĩĩ mwana waku wa kairĩtu menya kũgĩa na ihinda nake nĩgetha ũkamenyaga nĩ maũndũ marĩkũ aragera na nĩ mũtugo ũrĩkũ adaptĩte ũtarĩ wa famĩlĩ ĩyo nĩ maũndũ marĩkũ enamo matakonie mũtũrĩre wake tondũ rĩngĩ na rĩngĩ otoguo tũrerwo nĩ Bishop haha rĩ rĩngĩ nĩ gathire cukuru gakora nataka na kangĩ twĩrĩgĩte kwaria nako gakairĩtu kamakĩte mũno rĩu karehetwo nĩ mamu wao gakanjĩra atĩrĩrĩ ndĩrerirwo atĩrĩrĩ nĩ my brother niĩ ndirĩ na ciĩga ta ciake niĩ rĩu mwathani nĩkĩ kaya atarĩ arareka mere mere tondũ nĩ ona cia karĩa tita ciakwa cia karĩa tita ciakwa nĩmona harĩa marorĩra rĩu kana gaka ũngĩreka gũkorwo wĩ hakuhĩ nako nĩ kora biũ na nĩ kambĩrĩria rĩngĩ no kerwo nĩ gaka kangi reke ngũhangĩre wona ke ngũhangĩre ũgĩe na gakwa na rĩu ndeto ĩrĩa ĩgagĩkorwo nĩ njũru mũno na rĩu ndeto ĩrĩa yakũhangĩra na rĩ ũgakora nĩ njũru
tondu riu ri ninge otoguo twaigua ri he maundu ona gekanini uguo mekwambiriria kumera thiini wako muhangirano ucio wambiriria hau ugokorwo githie na mbere kuhangiranwo na mwana ucio ni athuka ni akaga kwinyitia riu koguo wi muciari wa mutumia ri na ni undu waria marerorera maundu maingi na magathoma maundu maingi ri kana gakuge kairitu ndireke kamenye niki gitumaga gakorwo kombitwo guoko niguo na kombirwo atia ni Ngai niguo na gatikamera kanyamu kau nako kamwana gaku nako kamenye gatire ndi gagatuika kairitu yani ukimonagia mikurire kiri okuhanda no kio kagetha niguo airitu amekuona ni tumendete muno tondu maragiteithiriria ciari kurera ciana no ngoria atiriri nigetha mutumia atuike ni atua muiritu ni ndamurehe gwitu ri na atuike wa guikara gwitu bishop ri tondu njui ona iritu no marakirorera tabarira eno ri na muao ni ndikimoe na koguo ri aciari amegubatara kurora ki hari muiritu ria kwao kana ni atia nigetha ukimenya uri urakinengera ciana ciaku riu uria tungiuga ni ati thiko ici ona andu aingi matii kuria muiritu akoragwo umite na ni kuria angi makoragwo moi kuria muiritu umite na kiria kirehaga thina ni kwihoka muiritu muno agakira mihaka tari kuri muiritu ukaga mucii ukona atuika ta mutumia wa keri uramukora arahata nginya bedroom ya muthe arathi nginya nguo arahura cia mithemba yothe nginya cia thiini nginya iriku ukona ni mutumia ungi no haria atari aretwo ki mutumia ugacoka ukona ungi muiritu arehwo ri aciari makaga interest ya kumenya aumite ku guikara thi nake tondu uria marahangite agiuka gwa rokeritwo ukahataga haha ugekaga u na riu ni ndathie na ici nicio cabi riu no ona muiritu ucio ndanaikario thi enjerwo nigetha agie naguo tondu onawe ungithie handu uriririo na kwanyu niku hau gatuka-ini kwoguo umite kuna uguo roriririo ri mundu ni ambagiria kugia na responsibility na guo na kumenya andu ani manjui riu koguo ndu wa mbere uria urehaga thina thiini wa mucii ni muiritu oka no ambiririe guthukia mucii ucio agereire he ciana kana agereire he muthuri kana akigereire he mutumia no ndu wa mbere ni ati ni ukuona atumia angi ni marehaga iritu aingi muno mucii mwaka umwe agakorwo na iritu ta 10 kana 10 na kindu no the ni matigaga gacunji ka kuria maumite hari ciana tondu riu niwe uraikara na mwana mathaa maria maingi na we uraikara na mathaa manini na riria utigeire mugeni mwana ari no ahote kumuhe irio wega na muthambie wega no hari kindu aramwikira utarona mawitikio ma muturire mawonere ma maundu na ringi twana twaku ni araturuta nguo tugaikara njaga ri ndungimenya uria kurekwo muthenya riria utari kuo kuo kira twagirwo ni kurora he muiritu mbere ni kurora mitugo ya mundu ndahota kuhitha mitugo yake ugiikara na mundu hakuhi mwarie murorane maithori ni ukumenya mundu uraria ma na mundu urahitha koguo no ngikorwo hangite ni muiritu muno ndukoe muiritu o uguo mutige o uguo wicirie ni oi ndoi na ringi kwiruta na gwaku riu nigetha muikarie thi mwire riu ri weto ni woka ri no nyone kibandi giaku riu ri andu anyu nia no he namba cia papa wanyu mami wanyu na riu ri no nyende tucere kwanyu tondu ni ndirona ni tuguikara nawe guku mucii no undu are kwanyu muthenya umwe ndeto ta icio riu nicio citumaga muiritu amenye kundu guku ni ndiramenyeka no angioyo aigwo nyumba uguo na ndanaheo maundu ma muturire na ndanagia ihinda ria tari kaingi maikaraga na mutumia thi niguo mundurume ndamwaragiria mutumia agaikara nake thi akamuhe masharti make ugacoka ugakora mundurume na inuka muthenya nekuga ri wiki riu ugakora ni marafurugana muno mwana ukona ni okahwa-ini ithe amwira atiriri tanagereria ikombe kiria mwana agacita meidi akamwira ithe nduretio ikombe ni thoguo ukona kahanyuka kana kau ni ka meidi tikaithe ni watunyirwo mwana utekumenya niguo tondu mwana ucio ni arega gwathikira no erwo ni meidi athie thibindi kuri athuri matahuraga ciana eto ni mahurirwo muno riu kiria gwika ni ati kameidi ko gatiramaka mwana gakunyire wega muno muthenya gathondeka nikio mwana ucio rona agithie mbirithi gwika urierwo ena heho no we wa mwira ukora ndai na chuo ona ngirorwo kurorwo
riu hakiri uguo bishop ngaria atiriri mutumia ari na muiritu wa wira na ni wega ni Ngai ukimuteithĩtie aguo ni guikara atia na twana twake ona muiritu cio akiri hau riu mbere mutumia ni agirirwo na wakoe na muiritu mweru ri ona wakorwo wira ni very demanding mutumia ni agirirwo go spend thikũ cigana na muiritu mari eri amwoni uria kwiragwo amwoni mihaka ya mucii ciana ciakwa ndingĩenda hũre kana no nyende ucihure ciana ciakwa ingĩenda cithio na nona aria makiri na kamera ri no makĩige nyũmba acio nĩ egega no kuri ndũngĩgĩkĩra kamera nginya kĩoro nginya ku ito no akoya gatandĩkĩre kĩoro ito no eke maũndũ maingĩ rĩu koguo nĩ wega gũikara na mũirĩtu ũcio mbere umenye mĩtugo yake tondũ nĩ ndamũrehe ri ekũruta ciana ciakwa atia ũguo arehumba ri no nyende ciana ciakwa ciĩhumbe na tondũ nĩ mũirĩtu ri ekũ influence tũmwana tũtũ atia uthio wake ni cunning ni mundu mujanja ni mujanja mushanuku ni mugi muno ni kiberebere ni aramenya gugukira riu nicio mundu arorangaga ugacoka ukarora atiri ukamuria atiriri weri kwanyuri mwarerirwo muri igana ukamuriria nigetha umenye haro yakwa yakinyite ha na waumire kwanyu ni kiwe na miaka yo winayo riu agikwira ni riu tutiaiguanire na aciari ni ona ni kura ndorire riu no wakimenya nawe mwana waku ni ekuruta kura agikwira riu gwitu ni ona baba ni kundekereria marandekereirie to matire na mbeca marauga thie o wira uria ndirona ndute ni ri ni kwenda nyendete wira ndirona ni wega kumenya niki kiratuma ethe wira wa nyumba kaya tano na mundu wa kumutwara kothi athomere wira ungi riu wamenya yundu icio ri ni ukumenya muiritu uyu egutwara ciana ciaku rugongo kana kianda niguo wa munganga kiuria atiriri mitugo thiko ici nayo ni ikiranitie muno he ndithu twaroragwo na ritho uguo ukamenya uria werwo no thiko ici ndirakimenya ndikana ni miaka igithiite mitugo mwana ekumenya mitugo na njira iriku kana muciari eguo ni kwanjia kwira mwana ni kumuria kiru kana ni kumwatha kana ni kumwira atia ni oe ona hindi o twathagwo na science warorwo uguo kamenya ni werwo thie toro kana ni werwo thie riko kana mugeni ni oka thio kiria gutiri ate guikario waikaritio thi ukonio kana ukerwo ndikuroraga ona ukamenya ni ndakwira no ni watho uria waheagwo mwana thiini wa nyumba no gakindirwo wakora muthuri na mutumia ri matiroranwo ureri-ini o me hamwe muno ni undu wa bata muno ndiria muthuri araigua mwana wake akihurwo ni nyina nake agakindira akoiga na umenye guku ni gwakwa na ndurinegenagia nyuku uguo koguo mwana ucio agathie akioyaga kiundu kiu thiini wake na koguo ungihotire gwika kaundu gatariko wi gatagati-ini kandu he ritho riria mundu aroragwo nario ukona riri tiriega riri ni ria nganio ndu ni warning yahe no ndu muthenya wa muthe twina thina muno tondu ni uraigua riu mundu akihurirwo guo ri akona we tari kuherithia herithagio na ndekwenda kuhura mwana wake uguo riu mwana aturite wa nyina haha ni mama's boy one nama onekite uru tugacoke gwika uguo ri uguo ti wega dadi uguo ti wega agoka agathugumira giti takiu ikarire agathugumira giti na ni aramenya kuria agirire ni guthie guthuguma nyina agoka akamwira kai we nawe ni ukoragwo na mitugo mingi nduthi gucoka guthugumira giti no gutingio ri kindu kia muthemba ucio tene ni akorwa guthitwo na nikio turerwa atiriri mwana ri ni twataririo wega ri ndakaigirwo ruthanju thi ruthanju rwa kumu direct kuria agirire ni gukorwo agikira undu ti mwana akarutaga aima cukuru tondu kwina murutu wa wira akarutira thurari haha akarekia burana haria akarekia t-shirt haria no athiete acireketie athiete uguo nginya bedroom tondu ndai na mundu wa kumuria kiria muciari agirire ni kumenya ni ati mwana ucio ni waku na uria ukumutara niguo ekunyita noguo niguo ego agakura nginya muturire-ini wake wa murera careless ona hika agakorwa rio careless ahikania agakorwa rio careless ndika ni uiguaga atumia manegenaga ni undu wa thuri ao mathia kahinda na matinge flash
matingĩ flash niguo kana ndaratinda akĩmaka ti hau arutia mũrereri ũrĩa arerirwo naguo niguo wĩna thĩna tukamba gwĩingĩria u nĩ Bishop nĩ ũka gwĩtũtarĩria nake makĩria tũgĩcoka thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ tũgũcokereria na tũraiga atĩ njũgũma njega yumaga ikũrĩro na ciana na cirĩ ngerano no nginya cikerorwo na mũtugo mwega na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga tũkĩrora ũhoro wa ũreri na ũciari na nĩ tũgũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere thutha wa gũikĩria hanini ndũgaithiĩ haraya.